gete na maundu maingi muno atwikire tukamwira ni wega ona mutirori haria hothe ori ndungi yake ndugicokeria Ngai ngatho na kiona makiria gukorwo ri muoyo tondu kwiragwo ti kindu gia bata gukorwo muoyo na tuga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega nithio tucenjagia. God is good all the time, na all the time God is good, na Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema kabisa. Ni rwaigua andu aria metiragia maundu momagia ngoro na matigwagwaga. Yes, andu acio nio mandikitwo karatathi ka mbere ka gatheti ya Daily Nation. Andu aria mataroima ciama iria maingirire nacio ona kugie kiruhuho kana kirugari kihana atia kwao meyumitie na makoiga matiroima ciama iria maingirire nacio 2017. Tuna mubunge wa kundu gugwitwo Kieni Kanini Kega hari iguru. Kanini Kega ni wa Jubilee na ndaroima Jubilee atira. Tuna mubunge witagwo Aisha Jumwa wa kuria Malindi. Uyu etiretie ruhuho ruritu rwa Azimio na kiama kia UDA kuria kwa Malindi, kiama kiria aroiga ndaroima atira. Tuna mubunge wa Cherangany witagwo Joshua Kutuni, uyu no wa Jubilee, ni etiretie kiruhuho kia uda kwao. Tuna mubunge wa Kisumu West etagwo Orago Aluoch. Uyu wa kiama gitagwo Ford Kenya. Na waigwa Githumo ore ni kiama kiriko ka na ihenya meciria ine ni ODM. Uyu ndarauma Ford Kenya te ODM. Uyu Orago Aluoch. Ugitonya Murang'a kwina maito wa county Sabina Wanjiru wa Chege. Naraugire ndekumaga Jubilee atira. Ne kung'eng'ana na ruhuho rwa UDA kuria Murang'a. Governor wa county ya Nyandarua etagwo Francis Kimemia niguo ndaroima Jubilee. Nituthi Wilbur Otichilo. Uyu ni governor wa kiama kiriko wa kuria Vihiga. Otichilo dressiria noga wa ODM. Alex Tolgos na rugo kuri kwa uri kwina horo wa Kenya Kwanza. Vihiga tondu ni kwa Mudavadi ko ni county ya Mudavadi ya mushi. Haya, Alex Tolgos ni governor wa Elgeyo Marakwet. Ni areganire no horo wa UDA. Haya, ona hende wegere agetiria ruhuho rwa Jubilee kwao. Tondu athurio na Kanu. Governor wa Laikipia Nderitu Muriithi. Na githira athuritwo na independent. Athurirwo ari mundu kiumbe. No rutha icio na UDA na ODM. PNU no nwe ndio gitongoretie no reka campaign no atongore campaign cia Azimio. Ti Azimio riu. Haya, governor wa county ya Kiambu James Karanja Nyoro. Uyu Jubilee na ndaroima. Then twina governor wa Meru Kiraitu Murungi. Niguo andu aria metiretie kanti gukorerwo niguo aria mareganite na kuthie na kihuhukanio kiria gikugia kiuteti. Mundu utwiraga ni gukura kana ni gukwara ri ni kiri matuhingicaga atwite Fred ni gukaura breta hana ndakora tukirwa atiriri andu aya rira marahuthira obsolete technology marathira mitambo mihituke ni mahinda gututhimira rira hena turia mutwe monagia riuo na twakuire tene tugina tuomonagia mweri utuko na twakure guti kindu gathomaga nune kirona maratwa ni gukura na gutira wira brade na urato to Friday ni gukura na na gũka kirugari kiho kiari kwa muthenya wa Monday Tuesday na Wednesday yani makiuganire ni kirugari kia mbura no gutia kiure kurathi opposite uria moigaga tondu matire na indo cia kiriu cia guthima riera Hegareti ya The Standard iratwira atiriri iratuhe horo wa Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga na ciraniro iria makoretwo makeyuria ona gareti na gari gututarira atiriri presidency kana Ruto gigatika president gwako kuhana atia kana Raila gigatika president ri gwako kuhana atia tuko tugitaria maundu maria maraugire hindi ya mundu wothe aindosirwo ri nikiugire agekira a Kenya tuko tukirwa na giki nikinde gya kwirirwo mauru nikireto season of promise mnemo kwirirwo maige mama na mama heni mamwe makahiga mage matakahiga tene na tene undu cio wikirirwo gatheti ino ri ni horo wa uria wa ugumania utumite tukue na ciana nyingi muno na andu ingi makue barabara-ini citu tondu kama unungi ukira tha ici utari watwarithia ngari na twitwarithagia atia no wiruke na driving license rutete ko ino special investigation rekiro ni BBC rekiro ni BBC ni orone gwereto special report kama ni goda icon ukona timely nonye ndio mirorere ni kumaka muno ati kama uno uthina ngari nginya tari itangigera fara na yume na inspection yume na stick
stika ya inspection Kenya Kenya goko Kenya gari unroadworthy tiga unroadworthy gari scrap nako gari unroadworthy ati niracokio kwa makanika ndamiona yo roiga ya kio ni uri atene nako gikorogosho riu gikorogosho kiuna na kia Joel gikorogosho kia Joel yani gitiagirwo kwa bara naku no guthie uingirie kuria ingiragio na yume na sticker ya kwa ati gari no ithie barabara na no ikue nginya andu nigetha heo marwa ma gutwarithia motokari jagirwo guthie driving school wagiririo thie driving school ucoke thie wikirio kigerio no heo license ruto hagikoriro mundu uyu wa cukuru niwe ukinyitaine na mikora nigetha ngiheo license tondu igithi tiwo arathomithia kwanja aratonyire thukuru igiri cia driving uyu urakaga rugano ruru aratonya aramera atiriri ndi na fatana ka license kana ihenya amira no nginya ugithome wana wira ikoni akimwira tukoda G14 na wira amaroke na karia ka smart rutige no ngia tuma page smart ni kurero ni skuru iri cio driving school cio cio ni gukwira nie tu na jogu wa farwa kuma Kirinyaga ucio ndamuona no wakuria ni gicugo gwake ni gicugo ni ti gwake kuria imete Jerry ni aguthikagiriria ni gura igikorogoco kia Joel mucemegeire kamuno good morning ni na uru Joel ndo cia mona twina andu eri marigitari umwe etagwo Gicoki Maina no cio ngi etagwo Dr. Isaya Mbogo na tukwĩrĩria torere urigira hindi ĩrĩa mũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Bae ndagĩtarĩ nĩkĩ andũ mathomete na mena gĩthomo kĩa igũrũ gĩa PhD marathiĩ na mbere na gũtiga mawĩra Bae ararĩ ũmwe wa ũrĩa wa mbere tugukorwo kana ũmwe tu ũrĩa wĩ PhD MCA rĩu kwĩna angĩ ningĩ marenda kũingĩra ha mena PhD no matirĩ matuĩka tugukorwo nao erĩ mũndũ gwĩtwo Isaya Mbogo ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Gicoki Maina na erĩ nĩ doctors. Thank you. Yes. Karibu sana mwiroreri. Karibu sana. Yes. Good. Wega muno nĩ ndĩragwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩna twĩna rũgano rwĩgiĩ ũhoro wa kĩgeranio na minister wa gĩthomo George Magoha nĩ amenereirie ũici wa igeranio ũrĩa ũratambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga atĩ na mũrutwo wa University ya Zetech ũrĩa ũranyitĩtwo agĩkũĩrwo nĩ arateithagĩrĩria gũthoga kĩgeranio nĩ ararekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kũgitĩra gĩthurano kana kũgitĩra kĩgeranio gĩkĩ. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra session-inĩ ya igeranio na thimũ o tiga mũrangĩri na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa igeranio. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ mũrĩtwo wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ ithano iria arutwo ma kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE, Minister wa Gĩthomo George Magoha arĩ mwena wa Kĩthumo athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia gũtirĩ mũrutwo kana mũrutani egwĩtĩkĩrio kũingĩra ceceni-inĩ ici na thimũ, kuona nĩ gũkoretwo na macira ma ũici wa igeranio na makĩria kũgerera njĩra ya igeranio ici kũhũrwo mbica na ikanyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We all know what has been happening. Now that we are releasing the exam to 10,000 odd head teachers, one or two of them will connive with the security people there and photograph that paper and put on the internet. That is not a leakage. So that word leakage is repugnant and it's totally unreasonable, unless there is another narrative which somebody wants to have with regards to the integrity of these exams. Akĩeberia nganja cia wagi wa waragania igeranio-inĩ cia mwaka ũyũ, Magoha augĩte atĩ arĩa marageria gũkungia wara ũyũ marakorwo mabĩtũkĩtwo nĩ mabinda amu mbere ya manjĩtie gũtambia mbica arutwo marakorwo manjĩrĩirie gwĩka igeranio. We have now come to a very painful conclusion. That we do not need cell phones in examination centers. Except this is the enemy of the examination process for our children. And I hope that by the time we reach Friday, we can relax this rule because all the subjects that matter shall have been done by Friday of this week. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa maobitha ma ũthuthuria wa wĩkinaĩ ũgwĩkia ngono andũ ana arĩa maranyitĩkanĩra na mbica cia material in a mobile phone number 35
Oscar Brighton uria wikaine ta Jagongo ni ariganite na thitango ici cierĩ mbere ya mũcirithania Wendy Kagengo igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na ndwega muno Wadia nĩ ũndũ wa riboti ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ikinyitanĩra na rũhonge rwa gũthũrima mĩako nĩ itongoretie mĩhang'o ya kũmomora nyũmba ĩmwe ĩrĩa nĩ ya ngoroba ithano mwena wa Juja na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikarwo nĩ arutwo makĩria ma 50 a University ya JKUAT. Gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũragurarire hĩndĩ ya ũmomorio ũyũ kuona atĩ ũratabanirio mathaa manini o thutha wa aikari othe a nyũmba ĩno kwamba kũũrio mathame tondũ nĩ ĩrambĩrĩirie kũinama na mwena ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na mũthingi wayo kwaga hinya. Kate Muthoni arĩ na riboti ĩno makĩria. Nyũmba ĩno ya ngoroba ithano ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 50 a University ya JKUAT ĩndĩ mũthenya wa Kiumia ũhoro nĩ ũracenjirie thutha wa mĩhang'o ya kũmĩmomora kwambĩrĩria. Ĩrerĩkana ĩkoretwo ĩkĩinama na mwena ũmwe thĩinĩ turamenyire ira no kununu ena andũ acio barengera masimba acio ena suma marengire cia konemo inamite na ena ngi maragwa nyombe yake twandu kwina swamp ena mai thĩinĩ na mundu ucio ndekire muthingi mwega rundu ngemenya mai walichimba the foundation hapo ground floor wakeka hiyo drainage system, so kutokea hapo after hiyo drainage kuwekwa kukakuwa na some cracks hapo kwa gate, alafu pia gate ikakata, at time you couldn't open, you couldn't close. Kumana na guoya wa ũgwati ũrĩa ũngĩraumĩrire nyũmba ĩno ĩngĩramomokire, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrarutire watho wa kũria aikari othe a nyũmba ĩno mathame orĩo, na rĩrĩa mathaa ma ũtukũ marakinyire ĩrambĩrĩria mĩhang'o ya ũmomori. na mwili turakomete nyumba room imwe age nyumba yake kiloko murango krema kuinguka ucio ni mforithi ni apolithi maretiro magiuka makimwiruta nyumba akiruta bandu ni arambite uko nivati kaitoro thibitari kumaunira kurekirwo security atiri mundu kuingira nyumba yo kana kugira kindu giothe sikanire ira student ira zikaraga nyumba yo ciothe atiri mundu rumena kindu ni ũmomori ũgathĩrĩirio tondũ ũteithĩrĩirie gwĩthema na mũtino mũnene, no na kũrĩ ũguo arutwo nĩ marateta makiuga matinaheo kahinda ga kũruta indo ciao, na koguo kĩrĩa gĩothe mararĩ nakĩo ta maratathi ma mathomo, nguo na indo cia nyũmba irathũkangirio hĩndĩ ya ũmomori ũcio. Every student who resided or who is residing in this building amepoteza kila kitu yake. It cannot be recovered, and we are looking forward towards ensuring that these students, they will not start from zero, and we are calling upon every stakeholder to come and assist us in whatever way they can. My 6,740 yenye nimepewa sai as a deposit, in real sense haitanisaidia juu sina, I have nothing, I have no clothes, sina chakula, I don't have that place to spend in. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya JKUAT nĩ wambĩrĩirie gũbanga njĩra cia kũheana wĩikaro kũrĩ arutwo othe arĩa marahutirio nĩ ũmomori ũcio. About 52 students have been affected by the incidents, and some of the efforts that we have ensured that our students are safe, it's no casualties was involved. And for those people that have no place to sleep, we are organizing as the school together with the administration to at least host them in some of our hostels as we deliberate on the way forward towards ensuring that they recover their assets. Thĩna wa nyũmba kũmomoka kaunti-inĩ ya Kiambu ũthiĩte na mbere kwĩyumĩria kuona ciumia igĩrĩ hĩtũku nyũmba yakagwo mwena wa Kinoo nĩ yagwĩrĩire ĩngĩ, na nĩkĩo rĩu thirikari yũrĩtio ĩmũrĩke thĩna ũyũ na kinyi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni. Mama Aida Odinga nĩ atũgĩrĩtie Joseph Ole Lenku ta mũhũranĩri wa ũgavana wa kaunti ya Kajiado na tigiti wa Jubilee rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio. Aida nĩ orĩtie aikari mabare wega atongoria arĩa maraikiria kura gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 8. Tigiti wa kĩama kĩa Jubilee wa gĩtĩ kĩa gavana wa Kajiado nĩ kĩgucĩrĩirie gavana wa tene David Kadienye na wa rĩu Joseph Ole Lenku. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria.
Aida Odinga agwikinyitie kaunti-ini ya Kajiado kuruguria baadhi ya atumia aria maranyita mbaru mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na aria magukorwo magithiururuka kaunti-ini iyo kwendia kioneki giake imatha-ini ria kura. Igongona-inĩ rĩrĩ niho Aida arekereirie mũrũgamo wake harĩ gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ĩno. Joseph Ole Lenku akiuga nĩwe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire kũheo tigiti wa Jubilee rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩkĩ. Sisi ODM hatujasimamisha mtu kwa gavana, lakini kama watu wa ODM tumeshaamua Ole Lenku marĩ kĩharo na gavana wa mbere David Nkendienye ũrĩa nake arahuranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Aida akiuga haha nĩ nginyagia aikari makahũthĩra ũgĩ gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria ma kũmaguna. Kwa hivyo tutaki ugomvi, kila mtu aseme sera yake, ukimpenda utampigia. Kama utaki usiende kwa mkutano wake na usilete fujo huko. Ole Lenku ũrĩa ũgwikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno gũkana mũthura hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani ona ithurano nene nĩguo kũmũhe kanya arĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie tamu-inĩ yake ya mbere ĩrĩa ekirie kũinĩkĩrĩria. Kajiado, this is a Jubilee ODM ama Azimio la Umoja zone na tunaenda hiyo barabara. Mimi nataka leo kuwaomba wana Jubilee, tumeamua kwa pamoja ni Raila Amolo Odinga. Gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana Kajiado kĩgucĩrĩirie andũ atano arĩa nĩo gavana Joseph Ole Lenku, gavana wa tene David Nkendienye, mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Peris Tobiko, Kato Ole Metito na Francis